means cia guthie ukuona my brother MC wa Muting'oe MC wa Muting'oe ndamenya guku uyu niwe ugukorwa ari transport manager witu kwambiriria thaa ici nigetha tutigirire maundu mothe ni magacira koguo na gitio kinene ne bola ithu ni tukuinaga haha. Thank you ma'am. Kukwambiriria nacio othe Nino kira na koro menyewega esiria mamwere medagatea medaga mutiga wagamboyo na mwere ugathikwo tiketeri ugathikiririe ndeto cia andu riria wina inyo menyewega niwitikiritio menyithia andu Jesu ne mokori wake ewe oke mwathani rugendo-ini amo menyewe gozari gata ona thina tiga guoya wi guoko-ini wake ndukaonie kwenda Ngai umenyage ekena muno niwe tondu niũnjĩkaga na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheage muoyo naguo nĩwe waheire ũgiragia kwe ũngĩthengia hinya waku ingĩtinda ni kũrĩ mũthenya ona ũtukũ ũmenya ũiye maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria ni mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na kũigua ni kũrĩ mũthenya ona ũtukũ ũmenya wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nini tia kuga baba ni wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ naniĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiuga nĩ wega tũragoro ũguo ĩni na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkene nĩ waire marũa ma bata na kũnyonereria njĩra ya igũrũ ĩni ndingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega niĩ tondũ nĩ watuire ithaga rĩa goro na niĩ ndũkũragia ndiarĩ na ũgĩ ngĩcera bũrũri niĩ thima gĩkĩ kĩa baba ũkĩnyuagĩra niĩ ngoro ĩkenete tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tondũ tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke nĩ kũima bũrũri wa thĩ-ĩno orete igũrũ ngone wega waku ĩni tondũ kũu njereirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra na niĩ nĩkĩo ndoiga Mwathani tongoria njume bũrũri ũyũ ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire
niende na umereru eni na oketera dona mathena kolera mothe kewetara baba eni tondo negwo oniragirana kereke kware arata kwani muyodoyo tondo masiari na tera yao oi mwadi wanyu na mwanana wanyu natora na beno tora igoro ainywe ikarada ikomenyereye watoya mwae nine koima furori wathino arete igoro gonewega waku eni todoko teleiro magai maria koro yakwa igakenagira anie nikiondoiga ananitongoria ngiume bũrũri ikumenyerera watho wa Ngai ikumenyerera muoyo na ũgĩ na irekanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na enitiga ithiritu na aremi matuine ngerenwa ciao nĩ cia ruo maregire kĩrathimo wĩgunye wahonoke niwe menyerere ndũgakorwo ĩkuga ndetona mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheri ĩratiria maya gwĩthima wana waga kwĩrigwo gĩthindo menyekana nĩguo ĩro mũtheru wa gũtara nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Deborah mukuona mucoke haha family yothe nĩ nĩguo kũrĩa mũico mume na mwĩrĩ tũramũhoya gĩtĩo thank you Lucy tũramũhoya na gĩtĩo warĩkia kuona mwĩrĩ thiĩ direct ngari-inĩ ĩrĩa ũrathiĩ nayo tafadhali na angĩkorwo kũringana na ndĩramenyithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor Dafashi na mũndũ ũgwĩtwo wa Mũting'oe nĩ atĩ still twĩna mbathi igĩrĩ angĩkorwo ndũrĩ na means ci haha nja no ngari ũkũingĩra na ũgũcokia oro hau thank you Deborah mwarĩkia mũgũcoka itĩ-inĩ nĩgetha tũhe family kanya gaka tũhe family kanya gaka na Ngai witũ nĩekũmũrathima aya nĩ Deborah andũ aya nĩo megũcoka marĩkie na no mekuma na mwĩrĩ wa mam na tũhingũre njĩra rĩu nĩgetha tũhe family nĩo mauma a mũico